Ninguraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira ni tha nyingi we thengio Ngai urotugira reke ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiari muthe thiini wa county ya Nyeri handu hegwitwo Tetũ andu andetu geithikai guku ni Tetũ Nyeri na wenda gukunania gwite Tetũ boys kana wa hari andu akianda makiuge andu agathuriki haha Tetũ niho ndi muthenya wa umuthi na njukite kwa mundu gwitwo K Farm mwite Kinuthia na Kinuthia to uguo to Kinuthia athiete agathomera uhoro wigie gukorwo ũkũrĩithia ng'ombe na to kũrĩithia ng'ombe cia iria na Kinuthia ndege gukorwo wi wika ni tukuhota kwaranĩria hamwe na mutaramu wa kuma muciĩ wa Tanarok Consultancy tumwitaga Alex Gathi wa Tanarok niwe ucio tugukorwo tukiranĩria nake nigetha tuigue meri kama matatu ma kiria twagĩrĩirwo tukiongerera thiini wa irio cia ng'ombe citu nigetha cikorwo cigĩka wega tutietinda ha China karara reke tũingĩre guku gwa Kinuthia tumenye ndeto ũrĩa kĩhana ni nguraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira twaririe twi guku jambo maugwe aba maigio ha jambo sana we sarava kabisa na ni ndi sarava biu riu bwana Kinuthia igweta rĩaku ngwiciria ona aria maratwirorera ni njuitiria mbere gukorwo magikuigua manaigua wira uria mwega urutaga na tatutaririe atiriri riria twauga K Farm wira wao ni uriku na hii K Farm irugamiriire ki Kinuthia ni mutaalamu wa ng'ombe cia kũrĩithia thomete kindu gitagwo Total Dairy Management bũrũri wa Netherlands koguo ni specializaga na muno breeding tondu chamba ituikaine na ng'ombe na breed ng'ombe iria njega na kuheana services cia silage AI services na guthondekera andu irio formulate dairy meal na special dairy meal iria njega ya kũrĩithia ng'ombe nikuo K Farm riria tuga K Farm tatutaririe hihi mwambĩrĩirie ha twambĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe mwaka wa 2004 na twambĩrĩirie na ng'ombe ici ordinary ng'ombe icio tugika kindu gitagwo breeding tukiambĩrĩria tukiuga twaingira mũgũnda ũyũ na ng'ombe ici igĩrĩ na tuchi breed nĩguo igatuhe ng'ombe iria ciagĩrĩire koguo ithuĩ nĩ twambĩrĩirie tukioya ikinya rĩa mbere ng'ombe ici tũkĩregister na Kenya Stud Book ocio ng'ombe icio igĩrĩ na tukiambĩrĩria kũiga records cia ng'ombe icio na njĩra ũrĩa tũra breed tukibreed ng'ombe icio nginya tugikinya nyamũ ĩtagwo super pedigree niĩ ndĩ ta mũrĩmi Kinuthia ngwambĩrĩria ha hihi ngwambĩrĩria na njaũ ngwambĩrĩria na gwaka kana ngwambĩrĩria na mũgũnda hihi kana nĩ irio ngwambĩrĩria ikinya rĩa mbere wecirie ũhoro wa kũiga ng'ombe rĩ wambe wĩcirie irio ciaku ikuma kũ na ũbatiĩ kwamba ũtanetha ng'ombe kana wĩka maũndũ marĩa mangĩ ukorwo na irio cia ng'ombe iria ũrenda kũiga ingĩthiĩ mwaka mũgima na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩguo ndĩmuonie ũrĩa mahuti mabatiĩ kũigwo nĩguo tondũ na ithuĩ twendaga tũkorwo twĩ mbere ya ng'ombe citũ mwaka mũgima tatutaririe muthenya wa umuthi twagukora kwina macini ni ndirona bia na kwina andu aria marakirogota mabebe na no murakirenga mangi hihi niki mureka guku muthenya wa umuthi otigania na wira ucio ndirakigweta guku turi muthenya wa umuthi ri ni mahuti turaiga turathea mbembe na mabebe tugaciga silage igwa silage ya mbembe iria igwikara thikũ 21 ikambiria kuhuthirwo na no icoke inine miaka ona 10 akondo kwenda kumihũthĩra riu koguo ni njira ya kuiga mahuti ma ng'ombe nimo turoka twaiga guku thiini wa mũgũnda ũyũ no ithuĩ tondu turi large scale ri tungikira maratathi no mihurire mũgũnda ũyũ wothe nikĩrũ turenda kũmekĩra irima irima inini rikue mahuti tani nyingĩ mũno ona mũno turekĩra molasses turekĩra o kahora twathiĩ ria igana na twaitĩria molasses nĩyo ndiramwĩra ũrona harĩa ina molasses tatutaririe ni nĩ mwendagia kindu gĩgwĩtwo silage ĩno na rĩrĩa mũrĩmi auga nĩ ekwenda gũka kũgũra rĩ ekumĩgũra na njĩra ĩrĩkũ tondũ kũrĩ iria ndakĩigua nĩ muohaga na kũrĩ ici cia 70 kg na kũrĩ ici ingĩ mwakenja cia irima mũndũ no oke auge nyenderia ici cia irima ndikwenda iria yakua na nĩ mwendagia ĩno ya marima nĩ itũ ya kũhũthĩra no ĩno tuhana maratathi rĩ ĩyo mũrĩmi angĩbatara nĩ tũmwendagĩria wathiĩ mũciĩ rĩ nĩ harĩ silage ingĩ tũpakaga iyo ndini ndagwĩkĩrwo irima yendaga yagethwo nĩ itinga ĩgaitĩrĩrwo ĩgacoka ĩgathiĩ koho nĩ macini wega ĩgakompresswo iyo nĩyo tũpakaga ya kwenderia andũ na tũpakaga tondũ gũkũ thĩinĩ wa Nyeri rĩ andũ matirĩ ng'ombe nyingĩ mũno tũmapakagĩra kilo 70 mbĩrũ yorona ya kilo 70 rĩ angĩbatara akũmĩgĩra na ciringi 1,300 hihi riria twauga nĩ tũkũgetha
nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũgetha mbembe ĩno ya silage? Mbembe yendaga ĩkorwo gatagatĩ ga kũruta iria na ĩrĩa ũrĩaga ngara. Mbembe ĩrathiĩ kũhihinya ĩkahuana ta ti iria ĩrauma nĩ mũtu. Ĩrathondekete starch. Tondũ starch nĩyo ĩheaga ng'ombe kĩndũ gĩtagwo energy. Na nĩyo tũrenda mũno. Koguo nĩkĩo ngĩona mbembe ici tũtemete irĩ stage ĩyo. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa mahũthagĩra chemical kũrikorwo makĩrĩma mbembe ciao, ũgakora nĩ marahũthĩra ndawa ndũrũ na ciathi kũheo ng'ombe ũgakora nĩ kũ-affect ng'ombe. Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũkĩ-affect ng'ombe kana hihi ona ũngĩkũria ũrĩa ũgakũria nĩ sawa? Rĩu kĩrĩa tũngiuga rĩ, korwo no ũhote gũkorwo na thumu rĩ, nĩguo ngĩruta mbembe iria njega mũno. Na nĩguo tũngiuga ũcio ndũgĩkorwo na mathara o harĩ ng'ombe ciothe. No akorwo nĩ kũhũthĩra ndawa rĩ, ũhũthĩre ndawa mbembe irĩ nini mũno, no itirĩ hakuhĩ kũgethwo. Tondũ ũngĩhũthĩra irĩ hakuhĩ kũgethwo nĩ ũgũthũkia mahuti ma ng'ombe. O ta ũrĩa we ũtangĩrĩa. Kĩrĩa ũtangĩrĩa ndũkahe ng'ombe. Mũndũ ũrekũrĩria silage na mũndũ ũrathiĩ kũgũra silage. Hihi ta twĩre mũrĩmi ũrĩa ũrambĩrĩria wini ũngĩmũtara agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mwena ũrĩkũ, ũyũ wa gwĩkũrĩria kana athiĩ agũre silage kuma andũ arĩa magĩthondeka silage? Kĩmiti reke ngwĩre ũndũ ũmwe na harĩa arĩmi marahĩtĩria nĩ kũruta wĩra mataruta na kĩhinyio. Angĩkorwo we ndũngĩhota gũkũria mbembe kwa ũingĩ rĩ, tiga gũkũria mbembe cia silage. Reke arĩa mena mbembe cia mĩgũnda mĩnene mahande mbembe magũkũrĩrie. Tondũ makũhota gũtũmĩra mechanization na cut down the cost of production. No ũngĩrĩma tũbebe tũnini ũcoke ndũramenya tani cigana waruta, ũrathiĩ hathara. Na nĩkĩo tũrera arĩmi ici pake kilo 70 ndũramenya kĩrĩa ũragũra. No ũngĩthiĩ ũgũre mabebe mũgũnda ndũramenya nĩkĩ ũragũra. Ndũramenya kana nĩ tani ĩmwe, nĩ tani igĩrĩ, kana nĩ tani cigana. Na nĩtũkwenda arĩmi ona iria rendagio na kilo, ũkerwo nĩ kilo cigana. Ona silage nayo kwenda yendagio na kilo, ũkamenya nĩ mbia cigana. Na ũkamenya ng'ombe yaku ĩrĩa kilo cigana cia silage. Nĩ ũkamenya kana ũrĩ mathabu-inĩ kana ndũrĩ mathabu-inĩ. Rĩrĩa twahanda mbembe, kũrĩ njiguaga mahandaga mbembe cia yellow maize na kũrĩ mahandaga cia white maize. Nĩ ĩrĩkũ preferable nĩ ũndũ wa gũthondeka silage? Mbembe ĩrĩa preferable ya gũthondeka silage nĩ yellow maize. Ũngĩhota kũmenya nĩ yellow maize. Tondũ ataramu maugaga energy level yayo ĩrĩ igũrũ gũkĩra ĩno ya white. Nyitĩrĩra hau. Nona hau auga. Na haha nĩ njũĩ mũndũ wothe wathomire thukuru cia thirikari nĩ ũkũririkana nĩ twarĩaga mbembe cia gathirikari kana kĩndũ twetaga ketagwo atĩa? Gathĩka. Good. Rĩu gathĩka kau nĩko gatũheire energy ĩno wonaga ndĩ nayo rĩu. Rĩu nawe ethana na gathĩka ũrĩe. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokererie tũgũkorwo na mũtaramu witũ mwĩte Alex Gathi wa kuma mũciĩ wa Tanalope.